Itangĩrĩ na hinya waku Mwathani. Ya nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani, kũringana na wendi waku Mwathani. Definitely kũringana na wendo waku Mwathani. Ya ĩĩ, mũndũ ũcio wĩtagwo P Congo, P Congo, P Congo nĩwe wainĩte rwĩmbo rũu. And that song has reminded me of a pastor from Congo Bijevanairo. Is it called that way? Oh, ĩyo nĩ, yeah, ĩyo nĩ ya Rio. No, sorry. Yeah, Congo Kinshasa. Kinshasa. Yeah, definitely. So, in the year 2007, before the election came over, Before the post-election violence, Apostle nĩ okire gũkũ kanitha-inĩ akĩnjĩra, "Hey, elder, chairman himself, nĩ ngwenda tũbange crusade." Yeah, and I have seen a very nice pastor kuma kũrĩa Congo nĩ oka kũhunjia gũkũ. Yeah, ngamini akũririkana rũgano rũu nĩkĩo ũkũ na agĩkena. Mwarimũ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mũhonoku, warogotagwo mũtaro. Rĩu we ndũngĩmenya ũhoro ũyũ. At least Kĩmemia, you are there. Huh? Na nyina wa Sipora, nyina wa Njeri, I can see you. Morris, you came just the other day, warĩkia campus. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũigana. Yeah? So, let me tell you, ladies and gentlemen. Mũhunjia ũrĩa agĩũka, twĩbanga crusade haha kambĩ. Mũhunjia ũrĩa acuka ngari-inĩ, let me tell you, I have never seen that. Mũhunjia waigana ũũ, this size, this size. Mũndũ mũkuhĩ piũ. Akinyũkithia ũguo kagũrũ, ngĩona kĩratũ nĩ size 35. I have never seen it. Eh? Kagũrũ kaigana ũũ. Kau karatũ no ngĩkĩrwo cai ndũngĩnyotoka. Yeah, definitely. Yeah. So, ngamiri rĩu nĩwe watuĩkire nĩwe ũgũtuĩka atĩ escort. Athiĩ akanyitĩte guoko ũguo. Goka gũkũ fest rĩ, gakiuga ĩ, yĩ, aba, abakuku. Getagwo Abasuba Kanunga. I have never seen that. Abasuba Kanunga. Kaingĩ gũkũ fest rĩ, gakiuga karenda matumbĩ na ngũkũ. I've never seen that. You cannot eat the mother and the son or the daughter. Ũrĩe ngũkũ na ũrĩe matumbĩ. I have never seen it. Yeah? According to biology, that is called self-permeability. Ĩyo mwarimũ nĩ ũgũtua atĩ nĩ ũramenya nawe wathomithagia physics. Yeah? Nĩkĩo ũrandora ũguo ũgĩciria nĩ ndahĩtia. No, I am a learned fella. Yeah? Mũhunjia ũcio nĩatinde kũu akiuga abaku, aba, abakuku. Twathi crusade, ahĩmba jukwaa-inĩ andũ makĩihũra hau. Tondũ ambiri kwaria kĩnyamũ kĩu kĩao. Yeah? Twĩciarire kũrambacaika ararambacaika. No. He was talking in his hometown language. Andũ makiuga, "Hey, tũtiramuona." Gamini, the bodyguard, nĩ athiĩ amuoe bibi ndege. Eh, eh, mũhunjia ahunjie for one hour. Apostle, that was the first time he paid Gamini 100 bob. Nĩ wĩra mwega kũruta. Wĩhũrĩre rũhĩ, no arutire wĩra. And now this comes, the incidents. Ĩrĩa yatũmire ndakare. Nĩ kauma gũkuo bibi ndege. Kauge abakuku, abakuku, atĩ karugĩrwo ngũkũ ĩngĩ. Ah, ngĩra nyina wa Njeri, rĩu riko watonya, tũramenana nawe hau hau. Ngĩgatonyia mũkawa hau ngĩkera, ũrarĩa mandathi. Eat mandazi or get back home. Yeah. Get back home. Warĩa kũrĩa mandathi ũcoka kwanyu ũgakuĩre kuo. Yeah, definitely. Yeah. Twatonya hau mũkawa-inĩ hau kambĩ. Gagĩkĩrĩrwo cai na mandathi. Karũma indathi rĩmwe gagĩtahĩka. Gagĩtahĩka ngũkũ ĩrĩa gakũrĩte. Yeah, I've never seen that. Ngũkũ tũgũre 2000, goke gatahĩke hau. I've never seen it. Yeah. So ladies and gentlemen, hau na hau tũgĩgacokia airport. Apostle agĩkarĩhanga 20,000. I've never seen it. Na gũtirĩ wĩra karutire, nĩ karĩire ngũkũ nĩ gatahĩkire. Acoke akarĩhe mbeca icio ciothe. Yeah. So gĩtũmi kĩa nyanĩrĩrie ũguo, twĩna crusade ĩngĩ Kayole. Na nĩ tũrerĩtwo twĩte atungatĩri aingĩ. Ndauga tũtigwĩta. He ũngĩ ũraumaga South Africa. Tũrona ũcio ahota gũka kũina abuju abuju abuju. Yeah. Yeah, ruin the altar. We cannot allow. We cannot. Na nĩ ngahunjia crusade ĩyo. Na mũnjethere ngũkũ iria ngakorwo ngĩrĩa onani. Amba kuku. Yeah, definitely. Nyina wa Njeri tamba ũthiĩ wethe amba kuku. Thiĩ wethe amba. Yeah, definitely. Nyina wa Sipora, come and greet the people. Mũthĩ nĩ yakire lipstick. The stammerer.